Bũrũri wa Kenya ũkĩingagĩra rekodi-inĩ ya mabũrũri ma Afrika marĩa maranyita ũgeni njanjo ya AstraZeneca ya coronavirus ya COVID-19. Akenya makuĩte ciũria kĩhĩri ciĩgĩmaine na mũheanĩre bata na ũhoti wayo harĩ kũmagitĩra. Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria na kĩrorio nĩ andũ aingĩ na kuma mashinani. Twathecwo njanjo ĩno ya COVID-19. Mũrimũ ũyũ rĩ no ũnyite kana ndũngĩnyita. Ona mũthĩ nĩ njugire mũndũ he mũndũ wĩnayo Nyeri aroga na vaccine yake ya COVID. Kũu nĩ tũĩ kwa andũ meharĩirie mũno mateithĩkire kũ na vaccine ĩno megũneo kĩũmbe. Rĩu no njugire nĩ ongorirwo ngĩciria nĩ ta ũrĩa twathecagwo BCG ũguo ĩkorwo nĩ ĩrarigĩrĩria immunity ya mũndũ na kĩreke atĩ ona ũngĩthiĩ ũcemanie na mũndũ wĩna mũrimũ ta ũcio ndũngĩkũnyita. Mwĩcirĩrie wa ingĩ nĩ atĩ rĩrĩa njanjo ĩno ĩkamakinyĩra nĩrĩo magateanĩria mũtugo wa kũharũkia mask, kwaga gũkuhanĩrĩria na gũcokereria gwa kũndũ gwa ikeno, kabiũ ĩteanĩrio gatagatĩ-inĩ ka mĩĩro ĩngĩ. Ĩndĩ ataramu marauga nĩ mũtino gũkorwo na meciria ta maya amu gũka kwa njanjo ĩno nĩ njĩra ĩngĩ kuongererwo igũrũ ya gĩcunjĩ kĩa mawatho marĩa magathĩkĩtwo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Andũ mathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mawatho ma COVID, matigecirie njanjo yoka mũthenya ũrĩa ya land kana mũthenya ũrĩa mũndũ athecwo atĩ kuma hau ndangĩrwara. Aca njanjo igwo kando na mawatho na mũrĩ maigwo kando na the pleasure kana knowledge ya president thutha wake gũkorwo nĩ acemanagia na andũ arĩa makoragwo mekĩte research arĩa tongoria rĩ niwe ũgatwĩra rĩu nĩ ndahorohoreria mawatho kana nĩ ndanyihanyihia mawatho kana nĩ ndohora makundo. Andũ aitũ aikorwo ũrĩa twerirwo tũhingo gwĩkwo andũ mathimwo nĩ twamathimithĩrie rĩ ithuĩ tũngĩrwo nĩ gũthecwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩkorwo tũrĩ mbere na tũngĩthecwo nĩ tũramenya tũgũthecwo nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ na tũruta wĩra tũkĩmenyaga atĩ andũ aitũ nĩ mahetwo njanjo. Kũringana na ataramu kũrĩ na ũhoti wa njanjo ya mbere kwa kũhe mwĩrĩ ũhoti wa kwĩgitĩra, na gũkĩrĩ ũguo njanjo ya mbere ti tigiti wa kwĩra mũndũ ndangĩrwara rĩngĩ ona kana kũgwatania na ĩmwe kana njĩra ciothe iria ikoretwo ikĩmenererio. Ũrauga atĩ mũndũ ũcio rĩ no agĩe COVID na mũndũ ũcio rĩ kinya rĩrĩa thigari igatrainwo cia kũigana cia mwĩrĩ mũndũ ũcio no agĩe COVID na ũrĩa wĩna COVID rĩ no atransmit no ahe mũndũ COVID. Nĩ tũrona tũkũhinyĩrĩria ko rĩngĩ tũngĩenda kĩhinda-inĩ gĩkĩ tondũ gũtirĩ mũndũ rĩu ũtara understand ũhoro wa COVID tũhingũrwo mathaa ma biacara tũrute biacara yagĩrĩire na ithuĩ directives ciothe no tũkũrũmĩrĩra. Koguo ithuĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ tũroga COVID ĩkuo na nĩ tũĩ nĩ tũgeretie mũno harĩa tũgeretie. Ona ũngĩthiĩ thoko-inĩ na ũthiĩ kũrĩa kũngĩ andũ arĩa matigĩirwo gũthambia andũ moko na kũhura metha na social distance nĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa kwendia starehe kana wa kwendia thaburia. Njanjo ĩno ĩkĩnyitagwo ũgeni, Akenya marenda thirikari ĩkũre maitho na gũthinga marima mothe ma wara na ungumania ũrĩa mahinda kwa mahinda ũingĩragio ũndũ-inĩ mũgeni na mũthia mũingĩ ũkaga kũgunĩka. Niĩ ingĩona thirikari yambe ĩiyũkie ũndũ wa vaccine through the public sector hospitals matikambe kũndegira private sectors tũkwambia kwenderio maĩ kana turungi ũkĩrwo nĩ vaccine ũrathe. Ciũria iria ikoretwo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ ũki na ũheani wa njanjo ya COVID-19 nocio ikoretwo na arigitani amwe arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheana njanjo ici thĩinĩ wa matũũra, kuona atĩ nĩ ũndũ mũgeni ũkĩte. Ũki wa njanjo ĩno ũgĩtanywo kũruta bũrũri kuma mũrigo mũnene ũrĩa ũkoretwo naguo wa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.